Agitirĩrĩra rĩendekithia rĩa gũturanĩra gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 na kura ya mawoni, nyabara wa ndundu ya mamĩnĩsta Musalia Mudavadi anyitĩrĩire atĩ moimĩrĩra ma gĩthurano maya gũgateanĩrio kĩngĩtabania ũthũrimi wa mĩhaka ũtatabanĩtio ta ũrĩa watho wendekithĩtie. Our 2010 constitution demands boundaries review every 8 to 12 years. Komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ yathiĩte igoti-inĩ itũgĩru thutha wa mũtaratara wa kwamũra komishona erũ kwĩgucia, na hĩndĩ ĩyo yendaga gũtarwo kana no itabanie mĩhang'o ĩno ya gũthũrima mĩhaka ĩgĩtongorio nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri Marjan Hussein Marjan. No tarĩki 5 mweri wa kenda itua rĩa igoti rĩkiuma na rĩacorire mũkururo wa wĩra ũrĩa ũngĩrutwo nĩ komishona magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ na ũrĩa ũngĩrutwo nĩ aruti a wĩra a komishoni ĩno magĩtongorio nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri. Itua rĩa igoti rĩaugire atĩ wĩra wa mĩhang'o ya o mũthenya ya IEBC no ĩtabanio nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri na aruti ake a wĩra, no maũndũ marĩa marĩ gatiba-inĩ ta ũrũgamĩrĩri wa ithurano nene na nini ũndũ ũmwe na ũthũrimi wa mĩhaka no nginya ũtabanio nĩ komishona maamũrĩtwo. Itua rĩrĩ o rĩngĩ rĩatigire IEBC wagagu-inĩ ũrĩa ĩtũire ĩrĩho. No he gĩcibaũ gĩa itua rĩrĩ kĩrĩa gĩatigire mweneni wa mwĩhoko. Cira ũyũ watwarĩtwo igoti-inĩ mbere ya komishona erũ maingĩrĩte wabici-inĩ. Itĩna rĩao rĩambĩrĩirie Julaĩ tarĩki 11 mwaka ũyũ rĩrĩa manyuire mĩhĩtwa ya ũtungata, na itua rĩrĩ rĩacokire kũrekererio tarĩki 5 mweri-inĩ wa kenda. Igoti rĩatuire atĩ ihoya rĩa mwerekera mwerũ wa ũrĩa ũgai wa icigo wagĩrĩire gũtacũkithio rĩrĩa ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda rĩagĩrĩire gũtemanio nĩ komishona arĩa me wabici-inĩ, na tondũ rĩu nĩ maamũrĩtwo na makahingia ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa watho rĩa kũruta wĩra wa IEBC, maroretwo igũrũ monekane kana nĩ megũikia ihoya rĩa kwenda ũtarani mwerũ, na itanya rĩa IEBC rĩkoretwo rĩrĩ kwenda mũbango ũyũ ũtĩrio nginya thutha wa mwaka wa 2027. Mweneni ũcio ũngĩ ũrĩ harĩ mbunge Maita Karundo nĩ gũkoretwo na rĩendekithia rĩa kwenda watho cenjio nĩguo wongerere ihinda rĩrĩa ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo wagĩrĩire gũtabanio nĩguo meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene matigathingithio. No harĩa andũ aingĩ makoretwo makĩhĩngĩcĩkĩra nĩ gwĩciria atĩ icigo cia ũmbunge nĩ cikuongererwo ũthũrimi wa mĩhaka wa tabanio. Ũma nĩ atĩ watho ũtacenjia, icigo cia ũmbunge bũrũri-inĩ ciagĩrĩire gũtigara cirĩ 290. Kĩrĩa kĩagĩrĩire kũhanĩka nĩ atĩ icigo imwe cia ũmbunge cikoragwo cigitĩrĩtwo nĩ watho tondũ citihingĩtie ikĩro cia kwĩrũgamia. Ũthũrimi ũngĩtabanio cionekane cirĩ o harĩa ciatigĩtwo nĩ kuga atĩ no kũninwo cingĩninwo makĩria na njĩra ya kũnyitithanio hamwe, na ithenya rĩacio rĩoywo nĩ iria cirĩ na andũ aingĩ cikĩahũranio, na mũthia-inĩ icigo ciothe cia ũmbunge no nginya citigare cirĩ 290. Igũrũ rĩa mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩgũmĩire ndereti ĩno nĩ atĩ ona ũthũrimi wa mĩhaka ũngĩhĩtũkio wambĩrĩrie ũmũthĩ ndũngĩtabanio thĩinĩ wa kaunti 3 cia rũgongo rwa bũrũri iria igoti rĩaugire atĩ ũtari wa andũ ndwatabanirio ũrĩa kwagĩrĩire mwaka-inĩ wa 2019, noguo wagĩrĩire gũtabanio werũ. Cira ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũcokio riko, ĩndĩ nĩ gũkoretwo na kĩũria kĩa ũrĩa mathabu ma ũtari wa andũ wa mwaka wa 2025 ũngĩiguithanio na wa icigo iria ingĩ cia bũrũri ũrĩa watabanirio mwaka-inĩ wa 2019. Kũringana na watho, ũthũrimi wa mĩhaka wagĩrĩire gũtabanio o thutha wa gatagatĩ ka mĩaka 8 na 12. Ũthũrimi wa mũico watabanirio mwaka-inĩ wa 2012, noguo nĩ kuga atĩ ũthũrimi ũngĩ wagĩrĩirwo gũtabanio kuma mwaka-inĩ wa 2020 nginyagia mweri-inĩ wa gatatũ mwaka mũhĩtũku. Ũthũrimi wa mĩhaka no nginya ũtabanio mĩeri 12 mbere ya gĩthurano kĩnene. Kahinda-inĩ gaka tũtigarĩtie mĩeri 19 tu tũingĩre gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera
Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.